Kauntĩ cia Tana River, Garissa, Isiolo na Samburu no imwe harĩ kauntĩ 10 iria iragerera thĩna wa kũmagara kumana na wagi wa mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte andũ makĩria ma milioni 2 a kauntĩ ici magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa irio, maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o hamwe na ma mahiũ mao. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ rĩu minista wa thirikari cia matũra Eugene Wamalwa augĩte thirikari nĩ kũrugũria tabarĩra cia gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtũma marori ma maĩ matũra-inĩ matiganĩte o hamwe na kũheana irio. So far, out of the 10 counties affected by drought, we have about 2 million Kenyans who are affected. And these are the people that we are targeting to ensure they have clean water through the water tracking program we have started, and to also ensure that their animals get feeds, and this is part of the program we are launching today. And through the cash transfer programs, we will be able to improve livelihoods of those who are affected. Thĩna ũyũ wa wagi wa mbura ũthiĩte na mbere gũthararia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Kwa mũhiano, thukuru wa mũthingi wa Asa wa mwena wa Tana Delta kauntĩ-inĩ ya Tana River nĩ ũmwe wa thukuru iria ihingĩtwo na kuona nĩ wa gũkomwo arutwo morĩtio mainũke mĩciĩ-inĩ yao kumana na thĩna wa wagi wa maĩ thukuru-inĩ. Maji hakuna, ng'ombe zimeanza kuanguka na kufa huko. Kazi ya serikali ni kutushindikiza, kutuambia lazima watoto waende shule. Watoto waende shule na nini? Watoto wasome na nini? Fees, ng'ombe ndo hizi zinakufa, hatuna mashamba, hatuna mishahara, hatuna nini? Maji yenyewe sisi kunywa hatupati. Tunampeleka mtoto shule na nini? Mwarimu munene wa thukuru uyu augite mihango ya mathomo ni thararite na njira nene thukuru-inĩ itiganite kauntĩ-inĩ iyo, na makiria kuona ati arimu makoretwo makiroka guthie thabarĩ ya kilomita makiria ma 25 niguo gwethana na maĩ ndobori-inĩ iria irorete kumagara, kuria makoretwo makihuthira makiria ma mathaa 6. Mtu akienda kule, kwa mfano mwalimu akienda kule asubuhi, ameweza kuja karibu jioni na amekuja na only 5 liters. Ni ile unachota kwa mchanga na yale maji si safi na si mazuri. Maji yamekuwa shida kweli kweli. Mpaka imefikia mahali mwalimu anaamka asubuhi saa 9 anaenda kutafuta maji, anarudi saa 1, anaingia darasani saa 2:30, anashinda mpaka saa 11, anaenda tena kutafuta maji 10 liter. Akija hajui apike saa ngapi, relax saa ngapi, ndio asubuhi aingie darasani saa ngapi. Kũringana na Aikari ya thirikari nĩ matiganĩirie amuthĩno ũyũ ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda ĩndĩ gũtirĩ kĩhonia mareheirwo, na oho tabarĩra cia wenji wa ndobori iria ciambĩrĩirio matũra-inĩ matiganĩte nĩ ciatiganĩirwo na koguo itikoretwo na ũguni kũrĩ o. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.